Kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre, ũkĩa ũndũ ũmwe na wathani mũru nĩ imwe cia itũmi iria igwetetwo gũkorwo icũngĩrĩirie woni ũyũ kuma kũrĩ Akenya. Ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ kambuni ya ũthuthuria ya Infotrack ũkĩonania atĩ gĩcunjĩ kĩa 48% kĩa Akenya marĩ na woni wa atĩ bũrũri ndũrathiĩ wega. Akenya gĩcunjĩ kĩa 34 tu arĩo maretĩkia bũrũri ũrĩ mwerekera-inĩ ũrĩa ũbatiĩ. Uge ũyũ ũkĩnyitwo mbaru nĩ icunjĩ itiganĩte cia Akenya icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa gatagatĩ-inĩ ka bũrũri gĩcunjĩ kĩa 45% kĩa aikari nĩ maretĩkania na ũndũ ũyũ, ũndũ ũrĩa noguo na gĩcigo kĩa Rift Valley, gĩcũa-inĩ, Nyanza na Nairobi ikĩoya icunjĩ cia 48, 46 na 51 mũtaratara-inĩ ũcio. Whilst we have parliament that is meant to legislate, I think giving the right direction and setting the trend and momentum is a role that the president needs to continue playing. People seem to be very happy. Those who feel the country is headed in the right direction seem to be very happy that he is spearheading that which is making them happy, like economic development, peace, etc. But also in the same breath, the issues that lead to us feeling the country is headed in the wrong direction are also stopping just at his footstep. Oho Infotrack ĩkĩhithũra atĩ Akenya ti akenu na bajeti ĩrĩa ĩrĩga gũthomwo nĩ minista wa kĩgĩna Henry Rotich ciumia igĩrĩ hĩtũku. Gĩcunjĩ kĩa 58 kĩa Akenya makiuga nĩ yamahinyĩrĩirie, rĩrĩa o gĩcunjĩ gĩa 17 kiugĩte nĩ yarĩ njega. Nacio ngucanio ciama-inĩ itiganĩte cia kĩũteti bũrũri-inĩ iria ikoretwo ikĩoneka ica ikuhĩ ikĩgwetwo gũkorwo arĩ cio itũmi iria icũngĩrĩirie kũgũa kwa namba ya arĩa maranyita ciama itiganĩte mbaru. Ũthuthuria-inĩ ũyũ, kĩama kĩa Jubilee nĩkĩo gĩtongoretie harĩ kũnyitwo mbaru na gĩcunjĩ kĩa 40% gĩkĩrũmĩrĩrwo nĩ kĩama kĩa ODM na gĩcunjĩ kĩa 21, Wiper, ANC na Ford Kenya ikĩrũmĩrĩra na icunjĩ cia 3, 2 na 1 mũtaratara-inĩ ũcio. Rĩrĩ narĩo gĩcunjĩ kĩa 28 kĩa Kenya gĩtaranyita kĩama o gĩothe mbaru. What many of Kenyans are saying is the watchdog is asleep. The watchdog is not doing its job. The watchdog has resigned from its role. So there is no opposition right now. And we can actually see the effects of them not doing their role due to the reduced popularities for the opposition parties. ODM currently standing at 21%, a party that traditionally used to enjoy 50 to 70% popularity. Jubilee Party at 40%. It's a party in power. Gĩcigo-inĩ kĩa gatagatĩ ka bũrũri, kĩama kĩa Jubilee kĩrĩ na ũnyiti mbaru wa gĩcunjĩ kĩa 67, Rift Valley gĩcunjĩ kĩa 57, kĩama gĩkĩ gĩkĩongerera ũnyiti mbaru wakĩo mwena wa gĩcũa-inĩ nginya gĩcunjĩ kĩa 33. Rĩrĩ narĩo kĩama kĩa ODM kĩnyihĩtie ũnyiti mbaru wakĩo mwena wa Nyanza nginya gĩcunjĩ kĩa 47, Western ũnyiti mbaru wa kĩama gĩkĩ ũkĩgwa nginya gĩcunjĩ kĩa 25, nakuo gĩcũa-inĩ kĩama gĩkĩ gĩkĩnyitwo mbaru na gĩcunjĩ kĩa 33 kĩa aikari, ũndũ ũrĩa ũrakuruhanio na kũhwererekera kwa mwena wa mũng'ethanĩro. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtaga Mau wa Mwangi.